Nĩũĩ maũndũ mamwe nĩ strange. Nĩguo. Were you in the presence of God or did you go there in the presence of the devil? Na nĩkĩo I would not even approve. Kesha ici andũ mathiaga na mba nene ihiko ciao ciathũkĩire hau. Na wathiĩte kesha ũtukũ. Kĩrĩa gĩgũtwarĩte ti gĩkeno nĩ marakara. Nĩguo. To he kĩndũ ũrorĩra. It will not solve the problem. Nĩguo. Tiga kũra gwa thĩ. Nĩguo. One of the marriage crisis of solving any marriage crisis, face the problem. Nĩguo. Face it. No wona nĩ gwathiĩ ũguo gwathiĩ. Nĩguo. Ndekorire ndĩ borithi. Yeah. Nĩ rũgano. Korutire nginya Mbara. Ya biũ ndatwarwo assault. Rĩu twarie ũhoro wa assault. Assault. Ngĩkĩmũkomia rĩu harĩa ndakomeire rĩ. Thimũ ĩkĩrĩra. Ndĩgũkĩhũrwo nĩ mũndũ ũrĩa. Okay. Uria wandĩkĩte message ĩrĩkũ? Sweetheart. Ĩni. Regwĩtwo Robert. Okay. Rĩrĩa ahũrire na niĩ ngĩmenya ndĩmũbange. Ngĩharũkwo nĩ ngoma. Actually ndũbataraga wĩ mũhunjia gũthiĩ kĩrabu. Ũcemania na Saitani. Agũkora kũrĩa ũkomete. Arabatara ũcogotherwo mũtumia waku. But during those days, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo insecurity. To mũndũme wothe ũtarĩ secure. Nĩ aiguaga threatened. Mũka agĩthamba. Kosa agĩthamba maita merĩ. Ĩyo nĩ kana akorwo na tũkuo twĩho atara understand wega. Neguaga intimidated. Tukuo tũrĩ kũ rĩu? Tũkuo twĩho tũrarehega shape we. Atĩ ekĩra gĩgakuo ũguo. Akarehe shape. Nĩ ũkũmũria wathi akauka. Arũme ingĩ mana kĩrakara. Nĩguo. Ona ngerio ũrĩ, ndirenda gũtetera waganu. Tondũ 90% ya atumia arĩa andĩke aingĩ matarĩ agima. Nĩguo. Nĩ maumaga nja ya kĩhiko. And the worst of the worst nĩ mũtumia angiuma nja ya kĩhiko. Kaha mũndũrũme ona Mugabe president wana haha na nĩ erega gũkwerega kuga atĩrĩrĩ. Nĩ arĩ na thimo nditũ mũno. Mũtumia mũthaka ũtarĩ hakiri rĩ. Kĩga gĩake nĩ kĩũmagĩra mũno gĩathiri. Nĩ kũhũthĩka. Kĩeraga mũno. Nayo thimo 2211 ĩkauga mũtumia mũthaka ũtarĩ hakiri. No ta kĩbini gĩa thahabu gĩkĩretwo inyoro rĩa ngũrwe. Gĩthweri kwanza kiuga mwanamke mrembo ambaye hana akili. Kama pete ya dhahabu iliyofichwa kwenye pua ya nguruwe. Na tugaga atĩrĩrĩ, tugaga kaihu kaneraria gatinyitagwo na guoko. Kanyitwo na kamuti tona gakũrĩ. Tũraria ũhoro wa kaihu. No understanding nĩ kaihu tũraria ũhoro wako. Mũtumia angĩkauma gwaku athiĩ akombore. Mũhĩtanie nake. Owe ndo athia kombore. Tondũ kaingĩ mũthuri ndakoragwo na kĩndũ nyũmba. Ciothe nĩ cia mũtumia. Na kũngĩhĩtia korwo matũra ma Kiambu auge arenda gũthiĩ gũikara maĩ mahiũ. Na nĩ cash crop ya maĩ mahiũ nĩkĩ? Nĩ ũtharia. Kakwĩrĩa athamire maĩ mahiũ. Mũcoka mũikare thĩ mwarĩrĩrio rĩa gũcoka. Ũigua gĩkwĩra indo ciakwa no ikuirwo nĩ pick up yake no thia kũnunu. Wero atia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makonjeta SYMO. Karibu sana ndakunyita ogeni muthenya wa umuthi platform ino itu inogeia tuhete SYMO official YouTube channel na oho ngucokeria ngatho we subscribe ite na nayo ta subscribe ite ni ngwihoyaga ngakwira subscribe nigetha tugatwaranaga undu ucio ngiguririkania ati ni ndirakolonchire Borithi cia kwa tayari lands and housing. Borithi ci ndirakwereria ha Kihiko turamita Kihiko Town View phase 2 na kiria kiratuma tumite Kihiko Town View phase 2 ni tondu we mugunda-ini ucio Kihiko town ya Kihiko thutha waku nikuri andu makoretwo makinjuria Kihiko niku. Kihiko ni haha wakira matu uguthio kindu ndeka 15 to 20 minutes ukinye Kihiko na Kihiko ndirakuria ni town muno na ndirakurire kuu Kihiko yoikene na serious ici turiyaga na ni town nene ungithi na wambiririe biashara yaku hau immediately igatagati wa matu na Mwingi na Matu, those are two big towns. Ta Mwingi ni town nene muno. Uguo no ngigwa ni ukugura Borithi ino uco wake. Thiwige Borithi kawira hau Mwingi
wige kawira hau Kithioko kana Matu ni handu hega muno na biashara na Borithi ci turakwenderia bei njega muno wa mbere citinangitio kwa muigana wa 50 by 100 na kundu kuu ni kundu gukuru ni kundu kwina andu maraikara ti ati ni kundu ragoro thi ugeterere ati andu make already kwina andu maraikara na turakwenderia ciringi 140 cash na installment cioka ciringi 160 installment plan wigire deposit ya 50 balance you pay in 6 months kundu kuu kwina thitima kwina mai mauthi mothe mana mbere maria mafataranagia migunda-ini mekuo uguo hurana beno 0715 999909. Thank you and karibu sana muthenya wa umuthi ndina muthuri twendete muno muthuri ukoretwo agioka guku na make impact nene muno miturire-ini itu nginya wakwa nie mwene tondu he maundu mamwe tu discussaga nake haha uguo ndathi mucike cirio uguo haya na haha ni handu ta haha ni ndiri hoyaga uguo tondu bishop ni araririe ndio ndagora undeithitie nego edi one philosopher said how are you? By the way, how are you? Fine, thank you. You're doing well? Well, I thank God. Philosopher Mwagiri today. He who chops firewood get warmth twice. He who chops firewood get warmth twice. Mundu ule unaga ngũ. Kana mwatori wa ngũ. Mwatori wa ngũ. Aiguaga ũrugarĩ maita maya? Merĩ. Agĩatũraga thitina? Na agĩciota. Agĩciota. Na ndũ hena ũgurio. Mũnene? Koguo ri ni mutino munene muno wi okoro ni we kigonyi ni we uratura ngũ niguo na okoro ati uhoro uyu nduraguteithia ukorwo wi thimbo ya biu mundu thimbo ni mundu no ngwe mutwe wake nduracikacika and you know na gukorwo wi thimbo no kirumi gukorwo wi thimbo ni kuririma ni kuru na mandiko marauga muthanga ni muritu mahiga ni maritu no gitango kia mundu kiri na muthanga no murigo ndi gitango kia mundu mukigu kiritu kira ciere niguo githungu to ni kiri ciugo ndikari kiugaga the provocation of a fool kwanza ni fool is heavier than both the stone and sad niguo na mugiko nake atithitio no roho wakwa akiuga kabo ciare muicia kuiyage ukariha niguo kiro ciare kirimu karikio keinirwo atia ngai gacira mwana hana tawe kuhinya maitho ucio ni ari na marakara make he kundu projectaga projection ya kuonania rumena na ni andu ni makinyanagia handu tondu nyimbo ingi ta icio itikoragwo ci nyimbo ni ikoragwo ka true story mundu agereire handu mugatwarana na mundu mugatindikana mugatuma uthu niguo na ni uthu ungituma mugerane ngero riu yogoka guturehera uthu wanyu na uthu ucio ugathii ukirikurutaga andu aingi mamene mundu ucio ona ukamuinira rwimbo na nikio mandiko mauga thini wa Hibrania tumunye muri wothe wa uru any root of bitterness niguo uthu uria ukiretagwo gatagati kandu manendana ni ukoragwo wi muru tondu ohanaga wa Kaini na Abeli niguo and the worst thing ni ku make enemy na mutumia waku kana na ciana ciaku na andu ingi mahugukanire uthu ucio kinyete hau te no magerane ngero niguo na kungikinya hau ni undu wa ithaka na property mundu mugi ni kuroraga tondu kwi mwaki utagirirwo gwotwo niguo ona kuwiru gucuthiriria ni kura na maguru niguo na micii mwe nikio ikoragwo icuhirirwo ni ndiro na irumi ukonaga maundu outrageous happening thini wa micii niguo tondu kwi mundu wahandire rumena kihanda marakara macovaga mathina maona kurakara na kugerana ngero is not an issue na marakara ndirona mera-ini imwe na murogi tondu na murogi agika maundu mariekaga na marakara of course na wiru tondu ingredient cio rogi ni wiru urimu na thina ingredient cio rogi ungitukania indo icio ithatu we murogi is equal to witchcraft ugo riu mundu uria wina urimu wiru na thina ni murogi no riu ngikorwo wina thina atia no korwo wina wiru ndu thina andu ingi wonaga na ndara kwira thina ti kwaga thina ni roho
Okay. Taru ngeiriga hakuhe na mundu wina thina ri. Na wairiga na mahiga na ndwi na uru. Oranagia gata ngeiriga na cabaci turiyage. To nginya uri mwena. Arona cabaci agathiaga akoya hau. Akaruga stew. Eni na ndo muona tikoragwo marogagwo nio mamba kwiroga niguo tondu ingredient icio wina cio ukeiguira ginya wiru niguo na riu Bible ni yaritie wega from Genesis oiru maundu maria wikangaga gutiri wiru urekagia wega na marakara matirekagia wega na mandiko maugaga marakara ni kuoria moragia mahindi ukamba ukabutha tondu kuoria ni kubutha na tondu tukoretwo tukiruta horo wa manifestation ya mundu murumeri niguo andu aria wona makihiukirwa agatuguta indo maundu makia sovaga na marakara na kuri destiny cia andu cia narengwo ni undu wa marakara tondu watwarirwo kirathi as young as you were ukirakara na urarakarira mundu wina payslip na wenduri nona tondu mundu riria arakarite ukoragwo wi mugoroki overkind. It's a mental disorder. Kurakara na gutiri mundu warakaraga kungira ndarakaraga ngarungurirwo no ni environment ira ndakurite thiini wayo abusive life niguo ukona gutiri mundu urakwenda, there is rejection, nobody is understanding you na mundu ukiona mundu akioya maguru agathie kwa mundu mugo mundu ucio utana mutuira mundu mugo nowe arora onora mu understand ando yange matira mu understand ginya hujia na ni kuri andu makinyete handu makamena na makarakarira hujia niko ona nionaga muhunjia akihetoka TV ni akahoria kwanza thiku ici ri ni ndiwe ni giki utondu o handu raigwa hunjia mekite ndwe riu ni marakara mathia makauna mihaka niguo enda maundu ma ni makirathitwo riu nigetha umo wa ngoro wa andu tonyeri tondu ndwite ni umo wa ngoro niguo ndwiteithio ni ariigua cio murathuthira na murathia nao mukiugaga hunjia ni ngoma you see that niguo tagutwika kiamia kimwe ciamia ciothe niguo but ni wega kuma thiini wa marakara mucie ndwakagwo na marakara niguo muturire waku ungikorwo wina bitterness of life niguo waga guthukia mwiri waku na high blood pressure na ulcers ni ukuogera andu aria angi ngero kuri andu mana tuguta indo mana guraria andu aria angi ni undu wa marakara niguo na dawa ya marakara ni kwaga kurakara and mundu ni akwenda gutwika delivered kuri bitterness because bitterness is not a gift of the Holy Spirit niguo bitterness ne manifestation there is a curse in your life kurakaraga uguo vyo uguo marakara macio magethemba ta kiu na mandiko maratwira thiini wa Filipi ikaraga imukenete hindi ciothe rekei gukiriria kwanyu kumenyeke Jesu yaku gucoka na mandiko maikiuga ngirakara tona Ngai nyarakaraga ri ndukana tukithie wi murakaru marakara maikaraga ngoro cia irimu koguo riria urakarite you are a fool mathaa macio mothe uko wi kirimu no uko wi mugoroki ati ungirakara eni nginya kuguruka ndona heru ibo tuinaga Ngai ono gwakirakara kimatiganiria maheki niguo koguo Ngai ni arakarire na mutha ni ukuona nake no arakarire na macongero ma mutha kurakara ndwe ni kugwithia mathani na nginya na gugicinura Ngai akimuragia kana nie ndamaciarire did I conceive Musa ari mucinurani muno arume igiri ni kuhuthio ni marakaraga niguo na ni nguga rimwe marakara mangi mokaga ni kindu gitagwo premature personality thiini waku nduri mugima he handu meciria na muturire waku tondu ni kuri maundu macepaga mundu na magako sharpen ugakura ukagia na sokop soba cia gutua matua tondu ndungigitura wikaga maundu na marakara ati wana waikia moko mutumia ucio ni wate wakinya level riu ya nginya kumuinira rwimbo ungigaciara mwana gutukie those are very bad things. It's demonic niguo ugatura kuwete ruhiu I remember pastor wandikire muiretu kanitha-ini kanitha gukoragwo na sarakasi ndio ndakorire kanitha ti kundu kwega muno kanitha ti kundu kwega niguo ureciria ona ithuĩ tukihunjia kaingĩ tumenyaga ni bunda cie kuu ndugacikare thutha niguo kuhura mateke
Anything can happen in the church. Bishop. Igocokera. Igocokera tu. Weru tari mwega nducokagirwo. Wewe takire weru. Cio nĩ ndaigua tarĩ weru. Cokera tondu ciugo cirĩ ndĩciũthĩra. Ũgĩikara kanitha-rĩ, angĩ makome ndigiri ikuĩte mĩrigo. Na no ikũrĩe. Mwĩ mũhunjia-rĩ, wagĩrĩirwo kũmenya ndigiri iria cikũrĩ no ikũgũtha mateke. Cikare mbere. Ũngĩcikara thutha. Na igũkũgũtha mateke. Rĩu mũndũ ũmwe wa Ngai na no mũndũ wa Ngai akwandĩkĩra message mwarĩ wa ithe witũ, ka message ka wendo. Rĩu nake mwarĩ wa ithe witũ-rĩ, akaiga thimũ careless. Mwarĩ wa ithe witũ rĩu nĩ dada. Nĩguo ndĩroria mutumia wake kana mũcirika wake. Mũcirika. Nĩ dada. Rĩrĩa mũthuri wake onire-rĩ, akĩnyitwo nĩ marakara. Atũrĩte akuĩte rũhiũ. Agere pastor ngero. Na nĩ mũru ndaria ũhoro waku. Nĩ kũrĩ mĩndugu ĩho na mahonoka nĩ marĩ kĩroho nĩ kĩneema kĩho kana ka project keho. Gĩka nĩ Grace kana nĩ ndũ ngũmĩta ndũ nĩ marĩ ũtana wa kwendeka. No rĩu-rĩ, Bishop-rĩ, wĩ Bishop-rĩ kana wĩ mũhunjia-rĩ, kwandĩkĩra mũcirika message ya wendo-rĩ, ũndũ ũcio ũronania atĩa? Hatirĩ thĩna tondũ na Jesũ nĩ wendo. Nĩguo kũrĩ. Na actually ũhoro ũcio nĩguo hau nĩho ndahũthĩrire nĩgetha honokie mũrũ wa ithe witũ. No gwĩtwo cira-inĩ ũyũ? We cira wa mũgũrũki. Ũyũ akuĩte rũhiũ athinĩkĩrĩte rwa kĩmathai. Harĩa agacemania na pastor nĩ akamũgera nake athiĩ njera. Ndathikĩrĩirie rũgano rũu ngĩra pastor forwardĩra message ĩyo. Na actually in that context ndũkanandĩke message wĩ mũkenu mũno kwandĩkĩra mũndũ kana wĩ mũrakaru mũno. Nĩ kahũthĩka arĩ wũira. Nĩguo. Don't ever do that. Ndũraiguire mũndũ ũrahũrirwo Mbara atũndĩtio mũtumia andĩkĩirwo nĩ kambuni ĩho yandĩkagĩra andũ ndia. Andũ othe ndia. Mũrũme nĩ thimbo. Ndia customer. Nĩwe wa gwĩta ndia. Ũyũ wewe customer wa mũndũ. Akĩgeria kũmwĩra. Ũyũ nĩ customer wakwa. No twarie mĩrĩa ĩho-rĩ tondũ we as African ũikarĩte ũguo ũigue mũndũ ũrahũrĩra mũtumia waku akĩmwĩta ndia-rĩ, what is your reaction? Andũ hau no hathũke. Nĩ hatiũkaga wega? Hatingĩũka wega. Kana ona ũkaigua mũtumia waku ndaramaka arauga verbally, my darling, don't worry sweetheart. Akera ũ? Mũndũ thimũ-inĩ. Andũ nĩ mathakaga. Andũ nĩ mathakaga. No nĩ hagĩrĩire Bishop atĩ mũtumia kana we gwĩta. Nĩ harĩ itherũ rĩngĩ rĩtarĩ rĩega. Gwĩka ũguo na rwa pastor ndũkariganĩrwo. Hĩndĩ ĩmwe-rĩ, thimũ ciauma ũguo, gathimũ ndendeirio nĩ Erijamira Kasagem, ngĩkahe mũtumia wakwa. Nĩguo. Nĩwe kamũrĩkaga ũguo. Na rĩu he mũndũ wamwandĩkĩire ka message. Rĩu o ta kau. Ndia. Kwanza yarĩ sweetheart. Rĩu ũcio nĩ agera ngero. Naigua? Ithuĩ tũmenyerete gwĩtana hani. Such that hekada twatũraga nayo gwitũ kũndũ twandĩkĩtwo kambuni. Yoĩ rĩtwa rĩa mũtumia wakwa nĩ hani. Rĩu twacemania nake njĩra na ũngĩithĩria hani. No agĩrwo mĩre we mũthuri. Aca ndiamenyaga. Ndĩoĩ. Njĩra ya rĩtwa rĩake ĩtagwo kĩ? Hani. Ndarĩ na ũhuru. Nĩguo. Na ũngĩithĩria hani. Rĩu gaka ka message kandĩkĩtwo karĩ karitũ. Nĩguo. Sweetheart. Na hĩndĩ ĩyo-rĩ nĩ ndatigĩrwo mwana. Ndĩraria ũhoro wa mwana mũthuri ũmũthĩ. Nĩ kũrĩra ararĩra. DJ. DJ, you know him. Rĩu nĩ kũrĩra areka atĩa? Ararĩra. Ngĩkĩmũkomia rĩu harĩa ndakomeire-rĩ, thimũ ĩkĩrĩra. Ndĩgũkĩhũrwo nĩ mũndũ ũrĩa. Ũrĩa wandĩkĩte message ĩrĩkũ? Sweetheart. Ĩni. Regwĩtwo Robert.
riria ahurire na ningimenya ndi mubange ngiharukwo ni ngoma actually ndubataraga wi muhunjia guthie kirabu ucemania na Saitani agukora kuri ukomete arabatara ucokotherwo mutumia waku ugo arabatara guthie kirabu asa nikio ndaguthomeire andu angi thiini wa thamaki wa mbere 2011 ati moroi wa Mbara muthigari ndethunuraga akioha indo cia Mbara niguo tagiciruta niguo riu Kihiko ni Mbara no ni hega riu ri ndiagiukirire niguo ngigicora nie ta ngoma tondu mugue we tuko haria waikirio rocokagerio niguo akinjira nini Robert ngwenda kwaria na Esther mutumia kwetagwo Esther I know should not even feel offended because mane maundu tuhitukiire niguo and wendo ra twenda nita mutumia kwa tuwa kombo no wakwe yatha but during those days ndu wa kindu gitagwo insecurity to mundume wothe utari secure ni aiguaga threatened muka agithamba kosa agithamba maita meri iyo ni kana korona tukuo twiho atara understand wega neguaga intimidated tukuo turi kuriu tukuo twiho turarehega shape we ati akiraga gakuo uguo akarehega shape yuko muria wa thika kaukale arume ingi mana kirakara niguo bagatigithia atumia ao wira to nake mutumia ri nake ti mugerereri niguo ndari balance nona ni arehaga maundu ma office muci so many marriages has been broken niguo ona ngerio uri ndirenda gutetera waganu tondu 90% ya atumia aria andike aingi matari agima niguo ne maumaga nja ya Kihiko and the worst of the worst ni mutumia angiuma nja ya Kihiko kaha mundurume 90% ya atumia aria andike ndugituma atumia mabutwo wira bisho niguo ndirauga gukorwo wina mukagu akiruta wira ri ndui na munyaka no wajira ni mutumia meciria make matari ndui ona Mugabe president wana haha na ni erega gukwerega kuga atiriri ni ari na thimo nditu muno mutumia muthako tari hakiri ri kiga giake ni kiumagira muno gia thiri niko hutheka geraga mo na yo thimo 2211 ekaga mutumia muthako tari hakiri no ta kibini gia dhahabu gikire tunyoro ria ngurwe githweli kwanza kiwa mwanamke mrembo ambaye hana akili kama pete ya dhahabu iliyofishwa kwenye pua ya nguruwe githungu kiwa discretion leo ule na tugaga atirire tugaga kaiho kaneraria gatinyitagwo na gwoko kanyita ona kamuti tono gakuri turari horo wa kaiho no understanding the kaiho turari horo wako mutumia angikauma gwaku athia kombore muhitanie nake always ndo athia kombore tondu kainge muthuri ndakoragwo na kindu nyumba ciothe ni cia mutumia na kungihitia korwo matura ma Kiambu auge arenda guthie guikara mai mahiu na nwe cash crop ya mai mahiu niki ni utharia takwira athamire mai mahiu mucoka muikare thi mwariririo rie gucoka oigua gikwira indo ciakwa no ikuirwo ni pick up yake no thia kununuha riu agirwo menye kino thia kununuha kiruthwo kununuha ni aranunuhanagia na mutumia agikumena komene ndahota kuhitha niguo agia na kindu gitagwo open rebellion so the worst thing menyerera gana kira kahinga tika mwene niguo arumia mahuthagira funjo na marakara ukarakarira mutumia waku ne hakinyaga hando mutumia akauga cigana ni cigana akauga enough is enough and a woman pushed against her wishes she is always of the same opinion kinu githungu a woman pushed against her wishes she is always of the same opinion ungimutindikiririe kioria tarenda no ageka and you remember one time togire mutumia urakaraga agathi gukoma nyumba ya ciana kou niko haciana itikana hike agi nao makarakara riria muthuri atari kuo ciana na ningi maciire tucioka gukoma riri wa muthuri wa muthuri ona gutuika riu setup ire tuno to andu ni mahogokanire kuri uriri muthuri naguo na mutumia naguo
Uguo ti wega ati tondu ciana ni ciainuka cithicikome uriri uria mukombaga na muthuri waku. That is a holy matrimonial bed. Niguo. Nake muthuri ugukinya handu arakare ajie kuga ni kirumi ni mahitia manene muno. Tondu wina authority. Niguo. Riu tucoke haria hathimo ri. Ni ndona ni Robert wa hura thimu. Niguo. Na ndonete ka message. Ngakira. Niguo. Ni oi ndiararire toro. Belu Robert wa mwira atia woya thimu. Kumuhengecha njitagwo John, rutaga wira na Esther. Tiga message nake ni ngoma. Ni uri anjirire. Mwire ni ndiramumisi muno. Ni ngahura rucio. Brother no wone toro we. Gaitha gwetha banga riu hindi ndio. Na riu nikio arumi aria matari hakiri. It is very wrong. Kuhurira mundu mathaa matari maunga yutuku. Baithe cio ni arumi matari hakiri. Ni mutumia wa mundu. Muhuragire thenya cio tuku. Riu kiundu kiu ndirikanaga it's like a video. Na ni ndonire nduma piu ndoragia kungikite. And ndio mutumia eku. Ndakire wira utuku. Okay. Mutumia kwa ndwe ni ndagitari. Riu wira utuku. The worst thing ing happen thiini wa mundurume. Ni guikara ugikowaga mutumia waku. Etagwo doubt. Mutigane kowane. Niguo. You understand this? Na undu cio no wangereirie iherero. Tia bio. Utuku. Utuku cio gugikiari. Waririo gitaramitire. Wari ura utuku muraihu muno. One of the longest nights. Niguo. Tondu gutire kindu kiriaga mundurume marakara makaingira. No tangigikoma. Ungikinya handu wage kwihoka mutumia. Katari ugathithi no utuku mugima. Ukigaruraga. That's also a manifestation of a curse. Okay. Ukagia na doubt. Na hatiri maundu no we ni ureihuriria. Niguo. Na nikio ni tukwenda tugiikarania tumenyanirire. Niguo. So rucine ni rwakeire. Ndokire tene riu ngikimenya we kwisha. Ni oguo. Robert ni ehotanira. Riria mutumia wakwa nyendete okire. No na video no have nothing to worry. Tono ekwirorera. Niguo. Naga kwirorera erwo ni aria meroragira. Ora ni ukumwira. Riu ni nie njugaga. No nginya tuone. Bwana Yesu asifiwe video no. Ni Esther ni andwarithirie iherero. Na ndario pastor ndiari murevi. Kiroko kiu kana. Uhindi o yothe ndikirio muhonoku no ru ndokira ndemurakaru. Niguo uyo pastor. Ni. Ungikorwo wi pastor no ikara ta ngoma. Geni. Niguo. Iguite ahunjia makihura atumia ona makonjia. Mama huraga kwanza korathaka. Muhunjia takire muraika. Akora maringagwo ii. Ndera ko ikirio pastor gechire wa ikio muraika. Koraga pastor nginya haria mathabahu-ini. Riu rucini rwake ari uyu mutumia. Niguo. Ni akumirira gwithite. Ndiramuhe time ona ya ngeithi. Indu kuri maundu tuhitukagira. Niguo. Tukera Ngai atuteithie. Na mundurume wothe urakaragira muka. Mutumia waku no hera-ini ciaku. Aciohe uguo ndukanathereme. Ndukana ume nyumba urakareire mukaguo. Because you are one flesh. Okay. Riria mwanyitithanio you one fresh. Na maundu mamwe ni mundu suggestagira. Tau mutumia okira muthuri waku ne hendo uma kwa maraya maria maku na ringi ti kwauma. Ngare ndionagio gukunya ni kuonionirio. Don't suggest. Ni twakire na thina muingi muno to twari akombori kanyumba kahanaga bafu kana twaikaraga. Mutumia goka kumuonia thimo ndamuririe Robert no. Andoro yuri hana ri. I'm telling you my son, ndi ndarwa no muthenyo cio ndaruire. Ndamuguthire ruhiru wega tondu ndikire muru. Robert ni atuma. Ni atuma nginya kule Mbara. Riria arehire kiundu gia kuga. Robert arehe maundu macio. Ati anga ndamuiri. Ndui ni urakare wonanie wikuo. Ungikiamba wiringithie hau thi. Gathimo kau ni kuguthithia ihiga ria rio kou. Onawe mwene no wiringithie. No imagine mundu akwira ndimui. It was a hell. Niguo. Na nindaguthire mutumia. Nake akirakara. Niguo. Ngimwenderia marakara.
haha thutha haha nä ndä gathimbo keho kandagåthirwo na gacuturu gathukuru gakoragwo haha karä mbara kumaga mbara yakwa wangåthire na gacuturu gakienja karima yani no matiaga maå ndå maya mothe akå gå thara gacuturu kenja karima ngai tå ikarä te rä tå gä cemania na Robert nä cousin ya Mutumia nä ndå ngä menya andå othe ya Mutumia nĩguo kwa mwenjia gå kä å ra kwa må kiri gwä kä rete kworire tene nĩguo na rĩu hĩndĩ ĩyo mwarũa nĩ mwacobu maũndũ na gweka atĩ ona ti gũcobu nĩ gũkira na kwaciumu na maũndũ marĩa andũ maciumaga tũbwe tũrĩa tũthũkagia methabibu nĩ tũrĩa tũnini na nĩ ũgũthithirie gathimũ na nĩko kĩrĩa kena evidence nĩ wanjũragia handĩ nĩkĩ no ndarahota kũ-explain ndarĩ ona ngũrũkĩte ũguo nĩ arũme kaingĩ maikaraga na nyamũ ũngĩgua mũndũ ũrũme akiuga nĩ ũkũraga tiga gweterera no akũrage nĩ nyamũ nĩ gũtĩmwe twĩmagwo ũndũ ũcio tũtiacũvire we just left it na thĩna ũngĩaga gũcũvwo nĩ wĩcũvaga Kihiko twĩ Kihiko we are getting our 27 wow 27 years actually December ĩno ĩrahĩtũkire we celebrated 27 years na thĩna ũcio tũkĩaga gũcũv na niĩ nĩ ndarakara nĩ ndonania ndĩ mũndũrũme ndithakagwo ndirĩ kĩhĩ you don't prove to your wife you atĩ wĩ mũru you don't agĩkũĩ nĩ wĩciĩga ciaku ciona atĩ ndiathagwo na kĩrĩa mathanaga nĩ twaikarire nĩguo rĩu hau wa mbere ngĩamba kũrutwo Max tondũ nĩ twagĩcokire kũmenya Robert no ĩno rĩu no thoni tondũ na gũtuĩka thoni cia arũme cigoti nĩ kũgũra gathimũ kangĩ wĩ mũconoku nĩguo ngoma itikũnginyia hau nĩ tũgũikara kaũndũ karĩa gagecokera one thing ũngĩaga kũhĩtũka kĩrathi na kĩrathi gĩa cukuru tondũ kĩa marriage nĩ cukuru itonyagwo uhetwo certificate mama ngiumenyere mbere the only school iwe certificate yo ndũbundithagio na unjere moka gũthomithia hĩndĩ ya ũhiki aingĩ nĩ gũtũhenia matũhenagia nĩguo they don't talk the reality tondũ Kihiko is not a bed of roses nĩguo nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ mũno nĩguo mũndũ wahikia ũtoĩ kana nĩ arĩanaga ũtoĩ ũrĩa ng'orotaga because in courtship nĩ pretense no hinga kana nĩ arĩana ũrĩa kana nĩ arĩana ũkorwo akũhithũkĩre hau niĩ ngĩhikia Esther tondũ ndakĩmũhikĩirio kanitha-rĩ akĩrutaga wũira magũrũ makaga hinya Ngai arakũrathima aratũrathikagĩria ngoro yaku tũrecikirie mũgũnda wa Eti rĩu ndaigua ũguo ngamenya niĩ ndakinya ndagwĩra so ndatakĩninaga nĩ ũrarutĩte wĩra today is the reality nĩguo ta rĩu hĩndĩ ĩyo kũhũragĩra kĩrĩ gũtũmwo ngũtũmĩtwo ngĩre mũtu mwĩgĩrĩra mũtu nĩ marenda kũrĩa cabaci ngĩre mũtu ũcio ti ũira nĩ gwĩtio nĩguo ũguo we wahikia mũndũ ta ũrĩa wahikia rĩu mwathiĩ nĩguo kũgĩa na experience yes na rĩrĩ mũgĩkũgaga ndiarĩ harĩa ĩhoreria nĩho thĩna ũrĩ ndakwĩra harĩa kirĩire no hariku na kabandũ arĩa maragia nĩguo so my wife nĩ andũ arĩa ahoreria kirio ũguo ndahana ta niĩ tũkũtũkũ nĩguo koguo rĩ kwa-adjust na kũmũthoma-rĩ it had to take time na mĩaka ĩyo ya mbere rĩ maũndũ macio nĩ magĩũkire magĩtũthĩnia mũno nĩguo na thĩna ũyũ nĩguo ũgiaga andũ arũme aingĩ let me surprise you SYMO athuri angĩ ona magĩkoma na atumia ao makĩrĩa irio iria irĩagwo itekũhoerwo ndarĩkagia ibuti atonete image ya mũndũ ũngĩ no nginya ambe arehe ya mũndũ ũngĩ tondũ nĩ rũthũro nĩ rwaingĩrire no hau kahena mahĩtia mbica manene mũno tondũ hena soul tie atĩ rĩu mwĩna wĩrimũ no ũrarora no ũrĩa ona mũtirĩ mweka atĩ nake no nĩ tondũ nĩ ũthũirio ũyũ because sex is in the mind nĩguo in the mind ndũngĩrehe mbica yoyo nĩ ũmũthũire nĩguo wanyita
it's even become abusive. Tondu na ndungihota romance mutumia ni umuthuire. Niguo. Hatiri wendo ni wathama. Ni giko. No kaigwo na mundu ucio mwena ke aranunga. Ukamunyarara na kinyarara ukiingira thiini wa kihiko. It is the worst thing. Niho urirekagiria ciugo nginya ugetha muthuri waku ngui. Ukamwita kihi. Tondu ni umuthuire. Niguo. Na I say by God grace tutionire mundu wa gutwira na no nduria mutino uria munene muno ni andu gutonya thiini wa kihiko maingirite uhunjia-ini. That is a big disaster. Muri ahunjia na ni moingira kihiko-ini. Aca mwahonokai na riu uria mwe ni kuhunjia riu mwatonya kanitha ninyu muratungatira andu na utiri undu. Ni hindi muraingirire kihiko-ini. Na gutiri undu mwe. Muri rumanagira haria kigongona-ini. Riu tatu maundu tungi ndaheagwo ni andu ona tiga kurumanira kigongona-ini. Mapepo maya moka makata ke family cianyu. Okay. Aya mamuhunjia. Tondu nduri na kavana nduri na experience ate warikaria na maundu maya ri no wagirirwo nduri waigwa gathuri gathiite gagikora handu harahunjio uria muhunjia menereirie atumia uria atumia mareka arume kumathira still wa gathuri kau gathire kuhura mutumia. Ni ndaigua uria mureka. Ni njiguite. Aga rugano ruke ndaigua. Muthuri agathie. Ndeke hiko-ini ni mweru. Agagithie kwa neighbor. Akona uria muthuri uyu neighbor atumwo ni muka. Ati kaumire na marakara na mukwa. Tugare gocho thiko twathariru. Na tiko gagwatha. By the way, athuri ro nginya twetikire rituri uribu. Ragwira. Na riu ri mundu uri urahunjia pastor arahunjia rumena tondu hari kuhangahangio hangahangitio ni muka. You know when you go to minister when you are wounded uthiaga ukiwundaga andu angi. That message doesn't heal people. It doesn't. Niguo muiritu anaripwo agithie kwaria kiria twaraga ni rumena ona koro wa menete ya rumeta ayo agiurio agiuga rume othe mahakorwo riu bangi hakorwo tondu riri ni rumena cigutwarwo kwi rumena niguo riu ni undu ni ageririe undu ucio bitterness utathirite na that muri iretwo kwanza iretwo the root of bitterness omunye ni nyonaga nginya ringi mutumia ringi kihiko giake kiana gwari aturaga na bitterness ya kihiko. Yes. Tariu tondu riu nie kwa sada umete thiini wa abusive marriage mami ni ndonete uria atuite arumenye ni ngona ndari hadafu amini ndamarekaga ndamahea gitio riu ni ndonete mami atumia othe niguo mahana. And I will say this with a lot of apology. That one I have to apologize. Haria ndaumiririo gukwanjia kuhunjia message iria ndahunjagia ni ya gutandika atumia tondu mamiti mwega mutumia wako nake kumahura biu wewe ndo uri atumia okay ona gucaria mandiko maria maracuti gutandika atumia tumia matikehubage nguo cia rume matikehubage na ngaguciriria andu tondu kuri achenje ingi muno andu marenda kuigua uthi mbucio magakena makauga yes riu na nikio rono ona umuthi society kwa saruri rwa Gikuyu arume aria marauga rucoke mukaro morite kuri atumia o magatiga mahararia na kuguraria atumia ona njira nene muno na bathie kiria maraheo ndukonie mukagwo njegeke no kwenda umbane wi mundurume unokerwo hikia atumia na no atuika muthamaki waona wi mukunui nduri ona ki turiki kana ki ugakena muno andu magikona na muthamaki na ni gwaku urate mugunda mukuru ni uri umatho. And this is why I want to say no nginya uhituke kirathi niguo na waga kuhituka utinde kuri no gucokera giki no gika register no wagwite uguo tha ici taru for example ingithie ndakario ni mutumia wakwa njigue marakara ni ndarakara nderingithie thi njage kumuhura ruhi hote go control marakara mau kiu kirathi ndahituka ni urauga kwiringithia thi ugatuma ndirikane ndi mutumia manyumbaneire na mamu wao mutumia wangu kana ngimathikereria kiundu kiho nderingithirie thi ngetware nda faint no riu ti kwiringithia ni kiundu kianjukire marakara ndireringithia ti kibaba ndithie ndagia kibaba no marakara ndabacanire mu
na ndio ne machotheririo guongiona ne hindi makena muno riu ngwite warugire guthi ukirigithia endi ibaragara baku bakiri bo bare moru brother. So when I minister this I am delivered niguo na no nyone mundu wothe urahitoka because many marriages abusive marriage muthuri ucio ti atiari thina niguo ona ti ndari na ugai ni mundu wagire gutuika delivered niguo na thiaga akiundaga andu othe mundu wothe ngoro yake yanatihio athiaga tihagia andu othe and that's why gutiga mutumia uyu ati ukahikia mutumia uyu ngito gutiko mutumia ready made niguo acha ni withondekere no ngiaga gutuika gentle kwi mukaguo no wamuhe liwe ya gumagara okay ni egocaria mundu kind na wanjira kaba muthuri akome no ti mutumia angiumagara no wathira no wathira mutumia ndoi guthaka drama you know ngoro ya mutumia ri and I want to say this mundurume akiuma nja yake hiko ndauma na ngoro aumaga na mwiri ni ciiga ciumaga ne he mundu wainaga rwimbo etagwo nduruga ngoro yakwa iri muru ngoro yakwa iri muru ngoro yakwa iri muru kambale yakagera very true na mundurume riu kiria twarite ni ciiga ngoro irio gwake na meciria mego any man I'm telling you any man no ria munyu wa bangi ngoro yake ikoragwo nyumba ni muthuri warakaraga akora mutumia wake akamwira ndakare arakare ri na nda mutumia ndoi gutimwa rakara akagoroka biu haria makombolete akamukora unike kira tumonunge kiatika ndakare riu akamuhura Mbara agoka akamuruta nguo aristori akamuruta mbere andu ni o haria mukora nigetha amenyeka kwi mundu ungi umuhutherire riu amuruta nguo kiatia amenye akonfirm na ciara aikia ciara inake riu ukimenya uko na arumia amwe marakaraga utangikimageithia karora riu mutumia akinyire level yakwa gwikira thurwa ri nikiri waga gwikira ne baba njuru o ciothe ni gutarura na kuri arume ma projectaga na marakara mageciria ni ma succeed you don't succeed niguo ukoragwo wianangite biu no thukitie future yaku niguo kirugano giki ningi giguka gwicokera riri after a couple of years karugano similar to that one na mundurume utari muhuko ni ari ukunderu wa mwicireria mundurume utari na ataurana githungu mundurume utari kindu muhuko ni ari ukunderu wa mwicireria niguo ni ari insecurity iguru muno ndakogwe secure niguo kosa ngiona mutumia umagaritio mane mundurume na hatiri undu niguo aihuragiria bas riu muikaranagia nyumba suspiciously niguo ati mutumia angikorwo ni mutungu kwanza akome aroretie thente iguru athurie kiu ni gitumi kiiganu gia kumwira niombitwo tondu ngienda mutumia athurie ndu ndirauga maundu maria njiragwo riu athurie riu mutumia akwa ni mutungu aroragia thente iguru negarwa no guthuria ndina nganja guthuria gwakanaga riu ndina nganja you know this is reality niguo riu muthenya mwa mithenya ri mutumia agiuka athiete conference niguo na kabisha ahuritwo na mundu no muhurire mbica ri mundu cio ari mukuru ukira mutono na mbue no riu munyitanite uguo kunyita no nwi hena uguo riu mbica ĩyo mutumia akwa ukakemiiga ki kametha-ini ukimiona ni anjakanirie mwaki ucio ndungioreka tona ni urathie ndahurwo mbica tunyitanire ndu ndirario horo wa kuhurwo mbica KICC uimagine matuko menya wa kuhurwo KICC umuthi wetegira kuhurwo KICC manyitanite uguo undu ucio ni wandakaririe muno no kindehere thina muingi muno tugaga ingi cikario kurui no ndiraria maundu maya tondu kuri mundu urahitukira kigeranio giki na waga kuhituka muci waku ni kugwo niguo
riu kabica gaka ri nä ndakaigire arä wåira niguo wa hĩndĩ ya cira andå arä a maiganagä ra macira na cira ndwakaga kĩhiko. This you take this. Never subject somebody you love to mob psychology. Okay. Mob psychology nĩ mathitanga. Ndakire guo ngona haha hĩtũkĩte tuothe. Nĩ wigaga bica. Eni. Ona ndamenyire kũrĩa gathire nĩ wũira njigĩte. Niguo. I'm warning somebody ũigĩte wũira. Niguo. Atĩ nĩ wathirio gwa igoti-inĩ rĩa mũthuri waku ũgĩkora condom. Ndwarutire ũkĩiga wũira ũmwetereire video wetereire gacira. You are a stupid woman. Okay. You are. Nake mũthuri wothe ũcaragĩria mũkawũira. You are also a stupid man. It is always good if you want to succeed and your marriage to develop and to get established to give your spouse a confidence of doubt. Daria gĩkũka gĩthũngũ. Kĩu nĩ gĩthũngũ. Confidence of doubt. Atĩ ona ũngĩigua biũ na nĩ mũirĩtu wa wĩra ũrauga nĩ akomete nĩ makomete na mũthee waku ũmũtetere. That is what we call confidence of doubt. Niguo. But before you get to that level, ndũĩ no puss. Niguo. Na wana na marakara. No rimũ. Rĩu kabica karĩa rĩ nĩ ngũkaruta. Niguo. Na ndĩraruta tondũ ndĩmũhatĩrĩrie. Nyina wa Mutumia twarĩ ndũgũ ndũgũ njega we. Niguo. Nĩ nyina wa kĩũngano. Na ndĩkĩrĩ mũhunjia. Niguo. Rĩu tũkĩrutanĩra wũira na tũgagĩkananĩra mũno. Ona mũthenya ũcio ti niĩ ngũkĩruga. Ini. Na gabica. Kabica rĩu nĩ gakinyire hĩndĩ ĩrĩa ngũkaruta. Niguo. Ngĩamba ngĩonia nyina. Ũkĩmuonia. Wĩra tarora. No ndiamenyaga atĩrĩ ndĩracuka maĩ njikarĩire ihiga. Nyina. If you are a gentleman, ona ũngĩgakorwo na any reasonable shadow of doubt, ndũrĩ atĩ nĩ ũramenya mũkaguo nĩ ombĩtwo kana mũthuri waku nĩ ombanĩte, don't discuss that na mũndũ ũmũkonie tondũ thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ. Rĩu nyina wa Mutumia wakwa rĩ nĩ acapotire na njĩra nene mũno. Gĩtirĩ ciana cia thikũ ici rĩ nĩ mwagĩte hakiri tondũ rĩu maita maitũ ũngĩahũrirwo mbica ũngĩakoretwo munyetwo magego rĩu aherwo tha munye mwarĩ magego ndũĩ nĩ ngũgĩkena. Yes. Tarora. Mũndũ wĩkĩte mahĩtia nĩ akenaga mũno agĩcerebretwo. Rĩu niĩ ndona nĩ ndacerebretwo so. Niguo. I was okay. Wakinya hwaĩ-inĩ rĩ andũ arĩa maikaraga mambanĩire mĩguĩ atĩ ũracaria ũndũ wothe because ũdevelopaga spirit ya sadist. Ũndũ wothe ũngĩhota kũraga na kũnina na gũtihia ngoro ya mũndũ. Niguo. That's what you look. Na we nĩwe wĩna thĩna tondũ ndũcũvĩte thĩna ũcio. Kabica kau ndaruta rĩ it was used against me. Na nĩkĩo ũcoka kũgarũrũkwo. Nĩkĩo gĩgakorwo na cira mũndũ agĩrĩirwo gũkira tondũ nĩ tũirĩ ũraria no ituĩke cia gũkũa. It can be used against your case. Nĩguo. Rĩu niĩ ndĩikarithĩtie wega ũguo twarĩ comfortable-inĩ. Ngĩra matha kabica gaka atĩa. Nguĩ nĩ mũgũthe kanyamũ tũbeca spaces mũthia ro nĩ mũgũthe kanyamũ. Aroririe ũguo akiuga ciana ciĩkũ ici mwĩ wa nai. Tarĩu thoguo arakĩgũrĩtwo mbica akahũrwo mbica na njangiri ĩngĩ hau mahũrwo agoka no mũndũ ũcio ndarĩ handabu agoka kũnjĩra njoe mbica yugĩte atĩa mbica ndũndũ yugĩte. Aya. Ningĩ mũndũ rĩ no akĩhũrwo mbica arehe nyũmba we nĩ wagarũrũkwo wega igana kwa igana. Ũkĩrigwo ĩka ĩgwathiĩ atĩ na njĩrwo munye mũndũ magego. Mutumia kwa nyendete nake rĩu akĩona harĩa kũnumĩria. Yanumirie wega biũ kaũndũ kamũrumĩrie kena rigo ground. Ona ti kabanie matha nĩ mbica ndahũrirwo na ndĩrĩ ũndũ yugĩte. Ndĩrĩ ũndũ yugĩte. Rĩu ũyũ fringe ĩno nĩ kũiyaire na ma nĩ kũiya ndaiyĩte. Fringe kabrinji karĩo oiyĩte kũ no rĩ mũhunjia ndio mũhunjia wekĩte ũguo korwo twarutaga wĩra rĩ
andå aya maheanaga charity makaheana okay Ome mutumia kwa kanjira ati oya gaka tondu ra tungi kauma gugo actually ti kuiya niwe woya niwe signatory uguo neho nake no ndaratu eho ndaratu eho na ndungicira na mutumia umuhote ni ma ni njui mama ndungicira nake akiro gaburi ga kuiya kana bakone kandakaririe murakarire wiho na tondu marakara mari oho ri asa riu hindi ori ni njikare tu ni ndahotwo no ti ohoro riu ni gucara uria ngwika ni Samson arakarire atunyetwo mutumia na atunyirwo mutumia ni best man athire gucina ngano ya Filisti yagitonywo ni uhi anyitaga mboe 300 gwa kuhithania ucio akiri uhi niguo ngano woria ki ona mbora urohithania waruta kumahira mathaa ma kuhithania mboe Yaku gathuri kage nage kurakara ndenderu ngui yake magui maria moka kuhaicirira agathondeka kibati na agatura marima akohereria ha ng'ong'o igikayuruka aratheka muno ceichiriria aga ni marakara na matua mundu kihi marakara you don't reason you become mad you can do favok niguo kaundu kau ri tutionire mundu ugutwariria niguo na kori tugigakomia okay no igwa icio ona ndona menya bica no hurirwo riu ri bica ne yandakaririe to ne ndacokire ndwe mundu ni atindikagwo kona ngandikirimo ni gutarura niguo no ndatarurire na upako na ngedikiria mundu ucio akue ahunjie rimwe twanoraga andu unnecessary na ngiona kiroho-ini ni akua I separate by fire by force na nikio ona muiritu githi guthaka na muhunjia kiu ni gikuo muhunjia ucio wathie wakoma nake niguo acoke tigire ati ni ukumucambia niguo ona ukiri fatha woragire mutumia na akiuraga biu ati wakithũkĩria karia niguo ahunjia ingĩ nĩ moragĩte andũ niguo ũgatonya ndũgũ na mũhunjia na mũhunjia ũcio ena maguta ũgacoka gũthiĩ kwaria ndeto ciake niguo egũgwĩtanĩra igũrũ na Ngai nĩekũmũigua na marakara ndũrona Samson onehĩtie rĩ ndagĩka ya mũico njuĩrĩ nĩ yamerire augire Mwathani ndĩhĩria anyitire nyũmba niguo na ici ti story cia drama nĩgetha twĩrutage marakara ma mundu ucio wa Ngai Mũnazareni niguo oragiria andu aingi gukira ari oragite toro-ini wake nima ndukanende handu mukurakarania na mundu muitiririe maguta niguo na maguta matithakagwo namo ndurona ona Daudi arakara ni guthekererwo ni muka Michelle amuikiirie uthata ndagaciare nima ati ukwanagia njaga yaku so thina wothe ungituika carried forward niguo na ni ukuririkana ndakuhete 4F of solving any marriage crisis today I'm not just a marriage counselor just but a professional but it's a calling niguo ne hotaga resonate niguo na mundu agiuka njikaria anjire maundu maria hetukire I'm able to resonate to ne gacira ngereire niguo ni possible muikaranie mutekwaraneria yes it's possible ni possible mutumia arakare agwikirire dawa ya mbia it is possible and I want to say this spirit ino ya bitterness ni ndahotire kumirimira niguo igikura na ngihaya mutumia onake receive bitterness okay na mutumia akoragwo incubator ndukanaриganirwo guo a woman is an incubator niguo a producer gakiria wa munengere maita meri kana matatu ona 10 omuneaga mbegu akone mwana niguo omuneaga ruthuro agakuhe gikuo so many marriages why are people committing suicide he omwe wanyu wina bitterness and this uyu ni murimu na ni thina niguo wi thini wa bururi na wina andu mundu agigakinya kubanga uthii urihe mikora
muthuri ucio akweri we are hearing this case nika mutikare meirwo ka bitterness niguo mundu hitukiire ruo rwa muturire uria ungigeria kumuteithia deliverance niwe uramuoya akamuthinikania akamombanira neno ni njaga nene muno and this is why I'm putting this I'm actually today I'm personifying the program rathi ugecoka haria ndi nima na ndirega muno kuheana through experience yes ndiraria tene nako it's me niguo and God has dealt with me and by God grace digenda gwacoka hau niguo today I'm a graduate niguo no igwa macio nĩ maũndũ meri ma happen no gũtinagia njĩra ya gũtuĩka delivered na ya gũsolve niguo no ku assume things are okay but things are not okay niguo nĩ nyuo mwa assume no ndaimo nĩ ĩrĩ oho ĩranyitana marakara na doubt you know there was a time I kept and I asked God forgive me niguo how do you doubt nyina wa ciana ciaku how do you get to that level mundu muciarite nake ciana ukamudoubt tondu no amudautaga ugacoka ugacemania na aguruki tawe aguguteithia gugukindĩrithia atumia uria mahana atumia makoo mahana ngoma we mutumia tondu ni murahitania na muthuri ati uria araguhe cancel ni mutumia a divorce worire agitiga thinikani nie wakwa ndaugire ni koyenda ndange tora inagia ngengere icio nani ndi guku ucio ngode muhakurithitie wanyo nogu riu ni mundu urakwariria ucio ndamuhakurithitie do ari system you see that niguo riu muthenya ungiri wa mithenya ri niguo ndaimono iria no ikwi manifest neno yari njuru tondu riu yokire hell broke loose na ya breakire nyumite kesha kuhoya mutumia riu ndaimono iria ndina cio itike mutonyire niguo and this is why it is very very painful and very dangerous umwe wanyu kuma nja ya Kihiko tondu twaraga spirit yo kuri umwe wanyu inyuothe riu okiuga ati wewe nduri githaria ri mugatonyo ugiuma nja ya Kihiko ri ukurehera mutumia spirit iyo na akeume na it will be even worse tondu na ugikuyu ni mundu ni atuikaga okonia gutahikio ri aume na barabara athia akome na mundu naku akoma nake kire uma nakio ngane giathira they shaka through that no the part B tutiheagwo ati we to we wathi wonoria maroho macio ona kenya kuonoria niguo koguo guthie no riu ni urimwengu wa uraguri niguo meragwo mutingia kiheagwo mwiri tugathirange no ukaheo tuguta tugakunekwo kero tuhure mwaka ugigakunura twandu ugetio mburi ati mburi ino yuke wathinja ndui no ndungata riu arorogu akonaini akwira kira gikuri ya ni giki ndui no wire haire na mburi oka na mburi na tuguta niguo toto tungio thio minjie ndui mundu you are desperate niguo riu undu no wecokerire no makesha no riu wecokera na njira njuru muno muno gathuri kamwe ri ani kahiteirie muno gathuri kau ri ndikenda ukagweta karutaga wira na mutumia wakwa ndi kumuona maita meri matatu ngoma iria Kiambarara kumuona me hamwe let me tell you the worst thing as a man you can do ni kuoya thimu uhurire muthuri urekwa makoro na mukagu no kumekoira wa mekoira cio ni ugwati muno niguo riu ndigwitwarithirio kiundu ati anga defamatory ni nguthukia ritwa haya toni uguthitangwo ti kiundu kiaga ndwiri wanoria do I call it one but I came to discover niguo ni bitterness tondu na nduri na wira nduri na insecurity ndio ndikiguritwo ni ini muno ndu urona maisha ni marito niguo ndore na bio konore ni thire you know when God blesses you with money you don't care now niguo you don't care niguo taruo mothe tutire na ndu jetire ndakura no mari muru mutumia yako no ngemuhuko aza itakena thina nake I have no problem niguo
onake atakengwa ndaje kwaga Niguo. so thimo ici turario horo wacio ni ithu ratokorire na imomorete mici yandu mundurume wothe tondu aya turariria othe ni victim manoraga thimu cia kao moragia thimu cia atumia njuki na mutiguraga aya turariria ni victim mana tarwa thurwari cia atumia nie ndindatarura inewe Watarura yake aregete na kwasa tumithi twana cinwo twakanaga wega no tumithi ni twa tene rezi batiekira o tunyamu tuothe twi ku thiini na tibangi manyuite ni this kind of kiundu kipairaga bitterness ini tihare unjirire ati we mutungatiri ona tiga utiro kenywa njohi tiga urire-inde ugukorwo ni shaitani kuu na kundirire nawe riu karugano gaka ka muthuri uyu ri ni twanjia guikania iguru wa ngaki wamuhurira thimu wamwira atia urenda we ri utigane na mutumia ucio wakwa we already ti thimu ni guthie gacira tari gacira korimwo ugeta thuri kamuthuri keho kagiona ko kamukunui ugeta cira ndakahe gurugano kanjirire ri ngugutwara ucio ri aikaraga gwakwa tugathie tuikara thi riu akiurio kirietwo kirwo unajua huyu mzee umemkosea niguo atia mutumia uria ukoragwo nake umagaranagia ri niui ni muka gathuri kau ni gachenji ni uria kaugire nie ndiui na nie wanyu noguo ri ni mwahitiria muno ona korwo ndandenda ndingitiga kiondo viengire ikonia ni kurumwo no werumithia riu kuongerera na irumi icio ngirigwo riu kae nguthii na kuri no kire cira brother guthaka na mutumia wene ri wagirirwo gukua guthaka na mutumia if any sober husband can tell you battle is ya uruwite you did not joke na mukawene koro mutumia akwira ruo ruria na hitukira kuhoya na thina uria hitukithiirio ni muthuri mutumia atorete akuite mbica ya murume athia kerwo ni ikanga iyo muzigo to ni mbica nene akauga o niguo murigo uria munene muno nduraga naguo riu giki kigeranio ri no igwo tutiahitukire iria tutiacuvire iria giki nikio giguturonda riu ni ndakomire na ruo na irumi no arumwo no wagurario ni nguraririo no kurakara ndirarakara ndathire kuhoya niguo urahoya ki wina bitterness ona no uhote na ni ugathi wahoya ukaikia mateke ku riu ungihitia ucemanie na muhunjia umenete kihiko ri you are finished na andu ni maregate dance kau riu kesheria nguthie kesha itongoretio ni mutumia nake aumire kihiko-ini giake na marakara niwe kuhunjia ki mundu cio angituika wilderness mutige haya muthuri angituika wilderness mutige wititwo ni ngai and people justify themselves that they all right and I would say this mutumia wothe urahunjia na ruo na ni wahiteirio kana ukihitiria mugitigana na muthuri nyina ithe wa ciana ciaku nduri kihunjio rateithia gia gwa kandu ni kuraga ngoro cia andu niguo and many family will break because of that message we nayo abohone niguo get healed niguo riu ndaumire kesha ngioka twajaniririe na mutumia kurugania iguru na no wahunjirio ni muhunjia we ndaguthire murango na ki kugotha murango na marakara tondu hindi yo ndirenda kuhingurwo immediately wouma kesha na ndire muriu nigu mutumia no egu kahora niguo ndaingirire na murango marakara tumia akiona ni gwathuka akiuga mbu riu undu uria wari muru muno gathuri karia niko kari na mbemo gukinya ki kariku kari mona na kuirwo karia kanjirithirie ndugukambura we no riu akabocemania na nduba gukira kirimo marakara mara mari kundu ku matiari mega nikuya
matiarĩ mega gokaga gwĩka atĩa gathuri na nĩ ngũririkana tondũ okay ndĩgũgĩũka nĩ tondũ nĩ kwa ũguo mbu na mwaki ũgĩakana mwaki ũrĩa wĩtagwo mwaki wa hell nĩguo tondũ mũrango wa ũringa mũringĩre ũrĩkũ mũringĩre ũngĩhingũka mũringĩre ũngĩroka ti kũhingũka waringa nakĩ na nyumire kũ keja inui maũndũ mamwe nĩ strange nĩguo were you in the presence of God or did you go there in the presence of the devil na nikio I would not even approve kesha ici andũ mathiaga na mba nene ihiko ciao ciathũkĩire hau na wathiĩte kesha ũtukũ kĩrĩa gĩgũtwarĩte ti gĩkeno nĩ marakara nĩguo to he kĩndũ ũrorĩra it will not solve the problem nĩguo tiga kũra gwa thĩ nĩguo one of the marriage crisis of solving any marriage crisis face the problem nĩguo face it no wona nĩ gwathiĩ ũguo gwathiĩ nĩguo ndekorire ndĩ borithi nĩ rũgano korutire nginya mbara ya biũ ndatwarwo assault rĩu twarie ũhoro wa assault assault au bicobu atiathiĩte wega harĩ horu atiarĩ hega assault rĩu ũciaci ũrĩa twakorire arĩ mũikamba na nĩwe ikamba na atumia ndũngĩma separate nĩguo maugaga aciũra na tangi wa kĩbeti na kamũtendileka rĩu mũtumia akwa ndagĩthiĩ igwĩrwo tha ati huyu ni pastor anachapa bibi ndĩraria ũguo as a servant of God nĩguo that I have gone hell gũtirĩ mũndũ ũngĩndeithia acũvĩre ta rĩu na mami koni ndamwĩrie maũndũ marĩa ndĩrahĩtũkĩra rĩ angĩanjĩrire ta mũtumia ũcio nĩ hinga nĩma na ndarĩ wake athondekete ready made akũrehere rũgano rũrũ nĩ rwanjikirie thĩna-inĩ mũnene atĩ ndingĩana rĩu niĩ nĩ ndakua rĩu ndakorire mũtumia aikarĩire gĩtĩ niĩ kaĩ ndĩrarekwo njikare thĩ nĩ gũthiĩ wĩrĩtwo na hĩndĩ ĩyo mũtumia ahetwo ngathĩti athomage na nĩwe ũhĩtĩirie rĩu ndarora rĩ ndĩrona arathoma andũ arĩa akũ ndonaga hingũrĩtie abuchwa ngĩmenya nĩ niĩ next ngũrire guoya nĩ gwathire ũrĩa gwathire the other story is for another day na ngĩona this is serious nĩguo nĩ gwatuĩka rĩu tũgayane mũndũ aumĩrie na karĩa atue we ngai njega ciana ciacaindire nani tondũ rĩu nĩ separation yoka ni o imagine nginyaga TV kangĩ gagĩkonya ũguo nĩko ndĩrauga ciana ciugane niĩ ndagũrire hĩndĩ ndĩarĩ nũnũa rĩrĩa wona mũciĩ wĩna kĩũndũ ta kĩu niĩ nĩ njiguaga ruo to gacĩra kau ndatigirie hanyani na marigũ nĩguo kĩndũ kĩrĩa kĩandeithirie nĩ gwĩ separate rĩu tondũ nginya nĩ andũ nĩ gũthaka mathakaga kanitha ti kanitha nĩguo angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũkũhete kaba nĩ mũtumia na mũtumia ũyũ nĩ ateire mũrũme nĩguo ndũrĩ na mũnyaka okay how can that woman solve your problem ũrĩthia ũkamwĩra akwĩra na mũtumia ũcio waku ti mwega some of the problem cicongagĩrĩrio nĩ ahunjia no agakena mũno ciana igũgĩtuĩka atĩ ciana nĩ mwaseparatwo ũrĩ hoyaga rũtha kuona mwana waku na pastor agakena mũno agacaidi na mũndũ ũrĩa ũmũheaga tithe that's why bitterness imwe ya andũ nĩ justifiable nĩ amenyaga tondũ andũ aya erĩ macokaga magaikara aya manakomera mũrengeti magacemania makaanalyze makauga ũrĩa we pastor wamwĩraga nĩguo we wĩna ũtungata ũcio kĩu kĩhiko ti gĩaku they are men or they say they are men of God macontributaga no macaidaga na mwena ũrĩa teithio ĩrokĩra which is very wrong nĩguo ũkaiguaga anjĩraga tũtigane tawona acio othe ndathiaga sympathizers rĩ akĩrĩguo manjĩraga I'm still young
Ni ukuona mundu ungi. Ha, tire wife material. Ona nduonaga uria ikaraga ona ke she's ngano yani ukarigwo mathomeire kwa maundu maya. God helped me tondu ni ndatuire itua. Niguo. Ndute thabihu ya mucio wako. Niguo. I raised a sacrifice ya go salvage my marriage. Niguo. Thabihu ya ndurire muno. Na ndiahotaga, you know that time urahituka maundu macio ndungihota kwihoera. Niguo. Ndungihoya. Wa mbere wi muhitirie na ri wa weka tu maundu fani mathina matuika niwe. Urihunjagia atia uteta mutumia? Kai. Niki gitumaga andu mathake sarakasi. Riu ri I raised that sacrifice. Nie ndonire mutumia wakwa ndeheirwo ni mundu wa Ngai. Duete itua ni twatigana riu. Wene bitanie gutiri urenda kuona uri ungi. I will never forget mutumia waugire ahoyagira kioro ucio ni murogi. Ahoyagira kioro niguo ki? Nigetha tutigane. Arari uguo riu riria mwatigana. Arenda mutigane niguo muhikie kana niguo. Ngicoka ku discover ona mucio ucio twakomborete gutiri mundu wa komboraga mucio ucio mwana akaga gukua kana muthuri na mutumia magatigana. Uguo wari mucio wa rogi. Na mundu wokire agikombora nyumba handu Ngai andathimire akiherugano. Matiganite heria maikaraga kou. Kuri andu me altar cia mithembe ni turi ari uhoro ucio. Niguo. So I want to say by God grace. No mundu wanarumwo ni nyoka onaga karurigia gathithimukwo. Niguo. No kirota na nyoka ndugeciria wikuo. Ni witchcraft. Wikwa ngoma gatagati. Snake don't represent good things. Okay. Na nui ndi ndambite kurotanga ngona mutumia wakwa akinywa thigara. Na mundu honoki. Njigua ati ugikarota mundu akinywa thigara iyo ni bitterness kana akihutia fani. Ni spirit ya rebellion. Rebellion ya uremi. Uremi. Riu ri Ngai ni ahirire marriage yakwa. Na akijokeria mutumia. Niguo. Na ningetekera kugwa. Kurundu ndikaga ate ndikaga ruoro. And ndiraheana rugano ruru ngoro yakwa yonete Jehova yonete Ngai. Niguo. Tondu ni kuri andu matunyetwo kihiko. Ugatura uthirivaga. And that's you say marriage doesn't work, marriage is a scam. Ni makinya maria wagereire. Niguo. If you landed into the wrong hand, ya hujira meka spiritual gymnastics hatu ndungi moi ni kusimama katika neno kuhiga kuria na kunywa. Maundu mamwe ti kuhiga kuria na kunywa. Maundu mamwe ti kesha. You sit down and discuss and talk. Niguo. Kwaria ti gutua shira. And I came to know after we solved the problem. Because this time we had to solve. Niguo. Ithueri turi na thina. Ithueri turi na thina. Gutiri mundu mwega. Ithueri turi na thina. Nie ndari na premature personality yo. Niguo. Nake mutumia ri ari no hinga. Niguo. Ona? Because ongiona mundu rume uroka gucogotha mutumia na mutumia muhiku. Ti mugoroki. We ni urutire signal. Urutire signal. Eni. Ya parking eni. Nduona na Abraham arera muka. Marikia kuma kuria kwa Abimeleki makirwo. We hana mundu muku cokia muka wene. Abraham arera Sara otige kuonia arume maitho maku. Ni Isaia chapter 3 erauga muiritu ucio wa Zayuni kinyangaga na rari na maitho ma uhi. Maitho ma uhi kororagio takanyauga ici. So I thank God because of this far God has brought us. Na tugituika so sensitive reu. Niguo. Riu ni muikarire thi na mukiaria. Yona tukiona kuria mathina mari ona mathina ti within ni without. Okay. Ni guthikagiriria ndeto cia andu. Niguo. Nwanyita? Niguo. Ati ni ndathi kuhunjia kuria ndathi kuhunjia. Mutumia kaheo ndeto. Na nie ngaheo ndeto. Na kuri tu mundu tuikaraga ta tu CID. Twakoma. Niguo.
tutumagwo aya muthenya umwe gathuri kange keho ri ngweta gathuri ri hende no turaina rwimbo ri tutiguthie kuinira rwimbo na amitarakwa gagatengera gatwona gagathie kwira mutumia ndona muthuri waku hana na hau tihega hau ndekwa na gathuri gaka ne gakanitha wa kiroho oro mothe ne gatea mani gakanitha niguo gathuri handu hau ndamuona ne ndagia na njiri kwimenyerera andu amwe ni go celebrate ma celebrate riria mwena mbara niguo na nikio ona riria mwena njaga no mutiagirwo kuhe andu othe ni ma very true iu mundu tocio no kimurora ki arugamite mbere ya kanitha niki arera andu ni matuhuhu so some of these people niguo and especially when you are not mature no korwo wi mugima miaka niguo but spiritually you are not mature no na hakiri ndugimarite na kindu kimwe gitumaga mundu age kumachua spiritually ni utungata okay you can become overwhelmed ohujia wewe raku ni kuhujia niguo ma crusade ma seminar you have no time niguo eno ere twikarire thi twaririo ne ndonirora nie ndi mubuthi nie ndekirire muno kanitha kuhujia Uganda ni ucio Tanzania ngahoraga mieri iri ngimenya we kumbe ni nie ndina kasoro no nie ndirona weri niwe wina ngoma tondu ndara support kioneki giakwa kioneki kiriko kai kuri kioneki gikire tata gwa kamuci ati we no ugie time nene muno na shirika no mutumia nduri na time na kuria hujia na ni ndari hakuwe kugwa kamutego kau uthia kuhujia kundu gakomage kwene ukaigwa wi comfortable we kwene niguo ekaga akire guo ndu ne hujia fulani ndafuatite oguo niguo wathi ku ukenage muno ukene tauro na mutumia wene ugethambe na muthuri ndikuo o makerio kuo no ndu ne mission etagwo mission wina kiria muthire mission crusade na mutina mutumia hende yo niguo ugikinya mucie ne gucenjia nguo mutumia onake ukiguruka karigwo ni uracenjie umite ni umite ni ule wina mihango ni wire ni ngoma icio ni ngoma na bangi tota tuthuri tutu tukinyaga handu waremwo ni ku perform mutoreni ukamenya ndukuha kiremba tondu ni kiri ngarama ukuguraga kobia keho ga thweri wituage wi muthweri no gacenjia ni tugeita Mbara oikarage kambi ugu wituite thweri waragie githweri na waona mimi na watizama kwa macho ugikona muthuri bari yanyu ekiraga kobia kau ga thweri umenye ke muhuko ni muhiukie kuhiukia ndungikorwo wigitanga wi kanyamu we ndio buthi ucio wa wikiraga kobia ga thweri no tindage kambi wathe wathie mungetho keho agatuma undu uguo ni wetua maramburuka ni kuhiukia anyita kana he kaundu urenda gutunya andu niguo ni ma ni unona ndi tutaici twaritie cia ruracio haha muthenya ungi andu angi atakire kuhonoka na kwenda njeco niguo akiri gutunyana maenda gutunyana aramenya wenda kuritwo taru gathuri kange menya ni kanja gutika wira ri mukoyo maikaraga nake ciana ici ti ciake ri nake mutumia niwe ni mukungi wakorire mucembi mutumia ndarenda ga indo ireho taka gathuri karie tondu gathuri gatare kende mucii ri ni kare bunjo nyingi muno akienda ku prove no na tuthuri ta tutungithaka na tuo no gakurage to ni kahuthitio riu tuthuri tuaga ni twahonoka niguo no kaiguaga makiuga ndeto icio mwina cio cia mwate na harika ri ni twahonokire ithuona tutikwenda muge ni kuracia mwaka kuracia tuge ni ndu SYMO no wite ruracio ritwa ringi ni twoka gucokia ngatho neno ni nyama no nenda tumite ihiga ino twakabo niguo andu meho mahana tario mararigia nathi niguo kana nio manjia thi gutiari andu ange nona tondu ndukwenda andu aria magirirwo ni gukaria ruracio riu uthwerio niguo ukaga na uhibrania yuko na andu wecirage ne mandebora na mazedekia kanitha witikio wito ndutwetikiririe twaragia horo wa ruracio
kiugo kiu tutiaragia horo wake okayu ria muhana riu ri mucokia ngatho ciana ciaku ni ngatho igacokerio we we na thina irona ni thina ndu ni kerigi kia ni mukanda woya ninge wahingicwo ni andu metuete thweri niguo no he kindu kirahithwo tondu na kuria matiekete atia ucio ni mutino munene niguo and ndeto citwarie cia mĩciĩ tondũ ũhiki ndwĩgeragio na kwĩ maũndũ ũtagĩrĩirwo kũjoke namo no ũjoke na maũndũ but don't joke with your marriage niguo niĩ thĩinĩ wakwa kũrerwo gwakwa nĩ ndareretwo ndĩtigĩrĩte Ngai na nyendete Ngai mũno niguo na ndĩ guoya wa mũtũrĩre ningĩmenya wĩ Mbara tũtingĩikania nawe niguo kaba ũndunyethie that one na I thank God tondu my sister ni oyo uguo iyo ndatuire huragwo ni ihe iria ingi yakanjuriria ndari guoya na timehia ni nginya primary diana hurwo kiboko niguo to ndari guoya ndiendete kuhiteria even today na ni nyonaga mundu akinjuka chui ngaigua ruo na ngoro yakwa ikamumena ona ndaga kumwira no nimenya ni ndimuthuire mundu niguo nie ni nyendete mundu muhoreri tondu nduraga njethaga thayo niguo and rigu ikene kihiko na maundu ni mathiaga ore meguthie I think ona ndingekere muoyo niguo what I preach my life because I've laid down my life na no magiria kiugo kiria mwathani Jesu augire uri okwenda muoyo wake ni akaute niguo na giki nikio kinduritie giki nikio gitumite ndugamie mucie when you see the Bishop Shama family I think you also admire that niguo na ciana icio itiwe mucie we Mbara niguo ciuĩ mucie wa andu matuganaga ciuĩ watonya mucie gwitu no nginya urie niguo gutonya tuguo no nginya urie niguo na moe ate mugeni oka nyumba matingĩikara hau niguo moe ngari waiga hau matingĩrigicuka na guti mundu wamerire tekana mathie gucu they cannot do that they cannot ate ni wekirirwo irio hau you know I've repented and I asked God you know there was a time because repentance turns away judgment ciana iria hindi yo ndari nacio tondu na ciana igiriri I had to apologize to them mandekere niguo as their father ninde mahiteirie and I know they did that they did that and we prayed together niguo with their mother and to decide tutiriheagwo ndeto ni andu niguo na tukianjia kuma hindi yo ona gutiritia aciari itu ta neighbor niguo tondu nao no ma contributaga mathina mangi na mbara nyingi cikeirio andu thiini wa kihiko mangi mokite kuri andu aria mowaine nao wakora he muiritu wa wira wokiri akiandikwo na mundu uria wamurehire ni nyina niguo wa mwanake oka kuwa hana CID niguo okire guthukia kihiko he ocio ni ikareirwo ni athirwo tamaka ni wohuraga nguo na ringi wokirire tu ukihura thogithi kiu gika ni gikuigana so mundu wothe uguka gwaku gucera na ni urona ndari na goodwill niguo muingate ya gwikania na CID gwaku niguo ndungioka kunjathira gwakwa hey ucio aikara na Kenya tonya nyumba niguo kama kihikia piu na niyo mundu wendaga guikara uria arenda guikara gwake ona no ikare uguo etiguo guikara uguo ni uria urenda kiri gwaku you develop attitude of not involving the outsiders don't hear kuma kuri andu ona kansu ingikoe njega atia don't entertain riu muthe gutire mundu ungiuka kuhe ndeto cia mutumia wakwa who are you niguo kaenda kwandikite wira undoragire you know you hear some people na andu hindi iria woni wi njaci niguo hindi iria andu mena thina ri ni makiranagiriria niguo no muthuri hindi iria araigwe na kanyamu ni enda kwirihiria niguo you want to prove mukangu ati ona no ubane na kuria wathie kwibana ni kweneana weneana na maheni ti mutumia ucio ne andwaraga kwaga ona undu nyonaga na ni kuhoya hoyaga na ta ndwarite kwa ngoma
riu na area wakora ni urecia ni muraika ni ngoma ugakora riu ngoma yo nyene akoya mukwa wothe waku na riu ri ukombanirwo tondu mundu atuika tho yaku ri ahuthagira kindu gitagwo SWOT SWOT strength okay weakness yaku so many women arume ingi mahana mai mariro toine no worire ugete kihiko giaku it is only that woman that can stand with you ndiakorire muthenya umwe ndari na accident njuru muno kuguru guku gukihutio haha ashirika ni moka gwakwa makanjira pastor utapona koiga guo no gukinya guke gutu riu na thina ndwari haha wari guthie bata munene utangigikwo njogu Hangira guthi bata munene mutumia niwe wanjoyaga akandwara akanjigiraga gasturu na agetera ndekuigwa kunungirirwo inyo munyararite atumia anyu muthenya urio kahiukia wanjie kuharwo na gutahika acio witaga acio makwentertainaga matikenda gukuona ha agakworo to kuna ngudi tambirira makioranagia ngui ino ni gukwira nyumba mukani oi ona thogu ndaririkanaga kana nyina ni oi muthenya urio gakua moke mathiko to matitiraga niguo na mokaga na tumai matanyuaga na miwani hanangi ya kioro magucambagia we ithanduku ndikionagira ngui ino ni awana ndirakiire muka ugwakira muka gwa ndirakite kwao no maraya no guku na nio riu acio we niwe mu maraya so it is good to pay the price and swallow your pride meria mwitio waku tiga kwihura githuri ndingirwo mundu me wothe oteragwo tugaga gitekagio giaka kiarara but if you want to go very far please let the heartbeat of your wife efirwo thiini waku kiheo kirio gitigira ciana ciaku ti manyumba we watura wakaga manyumba na makari ukikoraptaga meciria ma ciana ciaku over my dead body nyokwa ni mururi ingigakua nyokwa ndakanaga kindu guku ciana icio ikagia na time bomb atiriria muthuri ucio angihitia kwe tondu mwanyu ndakona kavuri wori ungi ciana icio ni ikahang'ahania mutumia he mutumia wathamirio na hamae mahiu arugamirwo ni AP ne ciana ciake na tibangi nyuaga tondu iramwitia kireithia atigite na ithia thirio gwa kiharagana ngari ndire insurance indo ciothe igitahwo that family broke like that mauruo mangi andu metwarithagiria it is good to pay the price and sit down na morutani tamaya na ndungata teno mite twariririe me I would dutire mundu ngufia ukuriha tigiti wa ndege anjire twi guku kwanza rorati kundu kwega gwa guthio ni andu matari agima ni twahitanirie let's sit down and talk let's seek the face of God because ti mufango wa Ngai andu gutigana and especially magia ciana so I'm saying ni wega ku accommodate one another ni wega gu communicate kwaria tondu riu giti kwaria ti kwaria maranagiria ni gukomana na ni turi na atarani aingi muno mafirite miserably tondu metuane moyo no matiui when you meet a professional counselor na ndari family ucio natiga kumuthikiriria what you have not overcome you have no authority over. I admire somebody that has grown. Na tiatigo tikoragwo mathina kwe mathina. Maabio makana gatamu wake. Ona no koma ma dauga ni shadow. But these people still stick together and they trust by the grace of God makahotana. Bara mukahotana. Na mugakinya haria mukinyete. There was a time I used to go ogashonokaga. Ni wetio kindu no wagire no thiini wa gwitio ri ukagia na bitterness na atumia please atumia ni malani kumenya riria muthuri ethi riria guthite rimu tia kumuikarira muteithie a develop character tondu riria wagutha igo ya muthuri waku macungiriro kiria giguka ni bitterness na nikio ndirauga kiria muthuri mwega the golden gift that you can leave to your children is not inheritance of money and property ni kwenda mamu wao when you love their mother those children will respect their mother kiheo kirio gitigira ciana ciaku mutumia uyu tiguthie kwa fida
guthita muthuri waku atuike responsible. And I won't say this, itari bias. Mutumia wothe uhitanagia na murume agathi igoti-ini gwitia court order niguo ciana akorwo nacio na muthuri aherithio athomithie ciana muthuri ucio guthomithia ciana ena bitterness ena ruo atahotaga ku explain ciana icio itigakona kirathimo niguo ona we mutumia ucio ciana icio itigaguteithia niguo tondu giki wa neo ni gia gutunyana niguo nduonaga ngui iraciara twana 12 na ndukaigua ngui ikicomplain hau ati magui ma mwakiri uguo mwekire ti uhoro ireragira ruko-ini ikaga kuigana ituongithagia generosity na yaga iria gathie kambi ikarogota iguka igatahikira twana turiku tu itari na agenda niguo we watura uhuraga muthuri ucio ni ngui ciana cio we baba wathire you know na umarana ki ikamena ukona ciana cia iritu itikahika they have that bitterness niguo baba gwikaga niguo please wenyihiria muthuri waku ugatigira ciana ciaku ugai niguo this is the biggest gift that you can give because property ni ithiraga niguo indo ni gwetho cienjago taru ithuiri to hustle it from scratch tutiakorire foundation tutiakorire na foundation niguo sasa tuna twahika ni ithuĩ ni gukombora twathire gukombora ona honeymoon itakiwe niki niguo twathire nyumba we could not afford niguo what of today taruo muthi uguo na tikwe gorokia ri niguo ingikiuga ni ngatwara mutumia kwa Dubai no mutware na the possible it's workable nima because God has generously blessed us niguo ona akire mundu ungihutio na ngai haha auge I will pay a ticket to go somewhere yes tulihiro tuthie Dubai why not na atumia itu but it is good to treat one another with the dignity true and with respect na mathina moka ri mukarigano na maundu macio I've actually remembered those things. I'm using my testimony as a pulpit ya guteithia mundu out there mundu urakirwo kihiko ni andu aria menja mundu wina maochi many maripotaga kuriwe because some of the crises and problems I came to discover it is from people without aria makoretwo makiandimana makienda kihiko kianyu kigwe and we thank God by the grace of God we have fought a good fight of faith onokorwo tutikinyete but now we've gone. We've gone. We'll get the hell muchane ngukwira 27 years 28 years yona no ndute cassette ndute CD ngwira na wakwa yora mukora no wakwa I have no business in that and I appreciate God for giving me a lovely wife the mother to my children amen and I always pray that Ngai amuhe matuko maingi toria kuhe matuko maingi amen nigetha turahage tugage kuria tumite kundu twari na ngari twekiraga mai gatheruka umuthi guti mundu tena ngari yake niguo tupakage ngari ngari huthu no mutumia ucio no ndakuite na muithikiri niguo akiuna muithikiri ngirakara muno nikiurauga we Ngai akirathimanaga why do you hate one another and God can open doors for you and bless you na tume ciana cianyu igatuika stars Isaiah chapter 8:18 as for me and the children the Lord has given me we shall be a wonder and sign in the land tiwagi ogituma andu mahitanie Ngai ni arathimanaga from grass to grace twakomborete nyumba gwa gitambaya neighbor ni amenyaga tugithie toro okay Bwana Yesu asifiwe sana amen umuthi tukomaga uria turenda niguo wow ni Ngai we used to rent ni ciagaga ni ndahitwo muithikiri today I'm a landlord na ndigwete ya makiria ma hau I'm blessed and I'm blessed amen and I'm continually becoming blessed niguo na dikinyete no ndirera Ngai taro is king niguo ndathima
na ondathimio ringi ndirahunjia Ngai ni undu ndina thina ndirahunjia ni utugi no tonga wa Ngai. Amen. I am blessing the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Na tondu tukuririkanaga madaraka, may there be madaraka in these marriages. Amen. Iko ici ni kugia na self governing mwiyathe tondu turaririka muthenya wake madaraka. And nakamweka kaka, I wish my lovely wife Esther a good madaraka day. Amen. And mweri wa June, da command mweri wa June, wetekire family yako. May this month favor us. And may our viewers, we command the month of June to favor them. Amen. Marua ma Johana chapter 5 verse 4 tuthomere. Marua ma Johana? Nimo tukuhinga namo. Tuthomere please. Nitukaga haha tukenda guthoma na ngwenda tuthome na Githungu. Githungu sound a real better. A real better. First John chapter 5 verse 4. Verse 4. Please read that. Here we go. Yes. Verse 4. Verse 4. For whatever is born in God overcomes the world. Yes. And this is the victory that overcomes the world, our faith. Yes. Amen. Amen. So, for whatever is born of God overcomes the world. Overcomes the world. And this is the victory. And this is the victory that overcomes the world. Our faith. Our faith. May there be faith in you. Amen. Be faithful to one another. Amen. And have faith with one another. Amen. And you shall overcome. Amen. In Jesus' mighty name. Amen. We wish you good Madaraka Day. Thank you. Give them your number. I give my number. 0723 24 11 20. Wow. By the way, we had a very nice time. That was a very nice discussion. I tell you. We've never get out that lane. You know, it was a candid talk. Yeah. It was candid talk. I wasn't prepared for this. I know. But I felt convicted. True. To let people know that marriage work, it has worked. True. Yes. And it's you know when you come here, it's not bed of roses. True. When I come here, we say this is an altar. This is an altar. When you come here, the Holy Spirit. The Holy Spirit direct us. Yeah. And now you see. I'm a dormant Corinthian. And no, praise the Lord. Yeah. Yes. Amen. Yes. Hallelujah. So thank you so much, guys. Na nitoke na muno ninyu, we are so happy. Nitwako na discussion njega muno. By the way, na nego requestaga na o hinde otu ya hanida request Bishop Shama ndamwira. Gwiciria ni turegeraga line yo. Ko ndaigwa ruwe na knowledge gate nayo iguru muno. Ohoro wigi hiko na raje na experience ya maundu mari agereire. Na ni ngurekeria hau. Na ndimuwisha happy Madaraka Day. Na mwero wa kirathimo. Na by the way, mweri ucio tanambiriria tondu gugiciria hihi producer ni agugithondeka video na tumikire umuthi ni wega u command mweri ucio itiguo nithi gutiritwo muthenya ni waragirio that is Ayubu chapter 12 verse 38. Have you commanded your morning? Yes. Riu nie ni njathite mweri na ni ukujigua. And you know what I'm feeling in my spirit tukirikia niguo ni kuri couple to sponsor to be on our holiday. Okay. We should arrange. Out of this, we are going to, something is coming. We're going to make a retreat. And it is possible. It's possible. True. So, riu ni reciria tuguikara thi na twicirie. Yes. Na ngwiciria ona no mukihure thimu mutuhe idea. Ye uria tugwika. Na nitumwendete muno arataitu. Ngai wa muya murathime na mwike wega. Amen. We love you so much. Muri agathikiriria rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani Wang'ang'a na nyumĩte company ĩgwĩtwo Paul Comfort Logistics, the appointed distributor wa educational resources ta mabuku na ndutithanagia wĩra na publishers megatũ na mabuku maya makoragwo mandĩkĩtwo nĩ arimũ professionals, seasoned teachers. Ningĩkũria na gĩtĩo we wĩ mũciari ũgũrĩre mwana waku mabuku maya, nĩ mabuku mega mũno mekũmũteithia thĩinĩ wa performance na nĩ subject ciothe, Gĩthwaĩri subject ciothe. Na mabuku maya nĩ ta KCSE English
paper 1, paper 2, paper 3 demystified na smart composition, top student studies ya class 8 na form 4 na KCSE masterpiece revision. So non subject ciothe ungienda kwaraniria nanie namba yakwa ni 0725 268660 0725 268660. Nĩ wega mũno na mwathani amũrathime.